tutukeina rwimbo ru twekirwo ihiga ria tenema ni ngwihitha hari we. Kumabaru inesiaku ininere yabode nigena inyago mavera makwa mode matige inyawado kiogya kwa kinene kiaona maidori itigeri naveya novevi hau niho tukwenda kwihitha nigetha Ngai utwe hinya wa gutwikania kireti giki nigetha ria mwathani ugaka gutuyira Jehova ugakora mwathani turi andu magirire gwitwo niwe tugatwani hamwe nawe twagucokeria ngatho ni undu wa gutuhe mweke ungi tuke nyumba etanitie ritwa riaku na watwara horo umwe witu ni twahoya Ngai witikire gutugwatania roho waku mutheru nigetha witikire utungata uyu tugutungata muthenya wa umuthi ohingure ngoro cia umwe witu kugia na thayu uri mwana kuri we na tutwike akurathimo tukima nyumba eno iro twirite ikirathimo na ikirumi na ihori itu ni kurathimo niwe kugo twahoya mwathani kiambiriria kiega kirikiro kiega na maiko mathukite ngoro ni undu wa guikara Jehova uromahe thayu ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu wera kumunyita ogeni thiini wa service eno ya gatatu muthenya wa umuthi Ngai aromuhe wega wake tukinyitanira service ya gushukura kwa kwatanira theru tuikare thi tuhoe. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na mumeria mao mothe ni mamenyetwo niwe niguti maundu ma hitho toy theria meciria ma ngoro citu no rwakira kumuthe thiini wacio na nigetha tukwendage kuna tugocage ritwa riaku ria mwetwa tware gwika ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu niguthona maathani na njira nguhi na inyu ni mugucokia twani gucokia mwathani tuiguire tha na wandike maathani ma mothe ngoro-ini citu twaguthaitha na mwandiki marwa mwene okire ho akigwa magicira na amenya ati ni acokiro wega akimuria atiri riria thani rikuri mbere ya maria mangi mothe nake Jesu akimucokeria atiri riathani ri mbere ni riri igwa Israeli mwathani Ngai witu ri mwathani witu ni umwe na wenda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwiciria gwaku wothe na hinya waku wothe na riria kene riri enda mundu uria ungitore wendete we mwene gutiri riathani ringirene kwi macio twi hamwe mwathani tuiguire tha na wandike maathani mothe ngoni twaguthaitha tuguthi na mbere na mahoya umuthi ni muthenya wa kiumia wa 25 thutha wa utatu kana niguo mwisho wa kiumia kia utatu mwathani twaguthaitha warahure meciria mega ma ngoro cia andu aku aria makwihokete nigetha maciaro maingi na mega o uguo taguo magukenagio ni maundu ni ukenagio ni andu a maundu mao maingi maria makenagio ni maundu mao maingi maria mariheagwo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu tuguikara thi tuigue tugithomera ciugo cia waraka tukuwona kuma ibuku ria Timotheo wa keri 4 kwambiriria kamuharika 6 2 Timothy chapter 4 verse 6 Timotheo wa keri 4
na tukwambĩrĩria 6. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,356. nĩ ũndũ niĩ-rĩ, thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo ĩtuĩke ya igongona, na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩyeherere. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega na kĩo, kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Gwata rĩu nĩ njigĩrĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri cira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio, na to niĩ nyiki, no ningĩ ahe andũ othe arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo. Geria na kĩo gũka kũrĩ niĩ narua, nĩ gũkorwo Dema nĩ yandiganĩirie. Nĩ ũrĩa endete maũndũ ma mahinda maya agathiĩ Thesalonike. Keresike nake agathiĩ Galatia, nake Tito agathiĩ Dalamatia. No Luka wiki tũrĩ nake. Ũka ũkĩoe Mariko mũke nake, nĩ ũndũ nĩwe wagĩrĩire wa kũndungatagĩra. Nake Tukiko nĩ ndĩmũtũmĩte Efeso. Kabuti karĩa ndatigire gwa Karipo kũrĩa Turoa, njũkĩra nako ũgĩũka, na ningĩ ũnjũkĩre na mabuku, na makĩria njũa iria cia kwandĩkwo. Alexanderio, ũrĩa mũturi wa icango cia rũthuku, nĩ yanjĩkire ũũru mũno. Mwathani nĩwe ũkamũthukĩra kũringana na ciĩko ciake, nawe ũmwĩmenyerere, nĩ gũkorwo nĩ ehotorete akararia mohoro maitũ mũno. Rĩrĩa ndatwarirwo cira-inĩ rĩa mbere-rĩ, hatirĩ mũndũ ona ũmwe wandũgamĩrĩire, no kũndiganĩria mandiganĩirie othe. Marũaga gũtarĩrwo ũndũ ũcio, no Mwathani nĩwe wandũgamĩrĩire akĩnjĩkĩra hinya, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Ngai ĩhunjio ĩmerekere wega na ũndũ wakwa, nao andũ othe a ndũrĩrĩ mamĩigue. Ngĩgĩtunyũkithio kanua-inĩ ka mũrũũthi ũcio, nake Mwathani nĩwe ũkandunyũkithia ũndũ-inĩ ũrĩa wothe mũũru, ũndũ-inĩ ũrĩa wothe mũũru, na ahonokie, nĩguo ngakinya ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ. Nake we arogocwo mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu, Yende mbele, yende mbele injili yo, yende mbele, injili ya Yesu, yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Moto moto injili yo, moto moto, su moto moto injili yo, moto moto yoma. Naguo ũhoro ũrĩa mwega torĩa wandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Luka, mũrango ũcio wa 18, tũkĩambĩrĩria kamweri ga thĩiniĩ ga 9. Ũhoro mwega torĩa wandĩkĩtwo nĩ mũndũ warĩ mũtheru wetagwo Luka, mũrango ũcio wa 18, kamweri ga thĩiniĩ. Arĩa makĩna kĩrĩkanĩro kĩnyitĩte nĩ page 1193. The Gospel according to St. Luke chapter number 18, reading from verses number 9. Arĩa mena kĩrĩkanĩro kĩnyitanie page 1193.
na nĩ ngũthoma. Na ningĩ akĩarĩria andũ amwe arĩa mehokete o ene, arĩa metuaga athingu na magakararagia arĩa angĩ othe, akĩmahe ũhoro ũyũ na ngerekano atĩrĩ: andũ erĩ nĩ mambatire magĩthiĩ hekarũ kũhoya Ngai. Ũmwe arĩ mũfarisai na ũrĩa ũngĩ arĩ mwĩtia wa mbia cia igoti. Nake mũfarisai ũcio akĩrũgama akĩhoya ũũ na mwĩro wa ngoro yake: Ngai, ndagũthaitha nĩ ũndũ ndihanaine na mũndũ ũyũ ũngĩ, tondũ o nĩ aremi ma na ti athingu na nĩ itharia, na tondũ nĩ ndihana ta mũndũ ũyũ mwĩtia mbia cia igoti, niĩ nĩ heanaga nĩ ndĩhingaga kũrĩa irio kerĩ o kiumia, na ngaruta gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 ona indo ciothe iria nyonaga. No mũndũ ũcio mwĩtia mbia cia igoti akĩrũgama haraya, na ndaigana ona gũtira maitho make na igũrũ, no kwĩhũgũra ehũgũrire gĩthũri gĩake akiuga atĩrĩ: njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩainũkire akenete mũciĩ atuĩtwo mũthingu gũkĩra ũcio ũngĩ, nĩ gũkorwo o mũndũ ũrĩa wĩtũgagĩria nĩ akanyihio, na ũrĩa wĩnyihagia nĩ agatũgĩrio. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani, na injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte ũguo twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea, tũkiugaga twĩ hamwe: waragina tuona twa nabii na agetikia ndomo Katholiko na nĩ ũmwe wa atũmwo, na agetikĩra kũbatithio wa kweheria mehia, na ningĩtĩkĩtie kũruka kwa akuo na wa muoyo ndaigoka. Amen. Nĩ ũndũ ũcio tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo monage mawĩko manyu mega na magocage Ngai Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Tũrũgamĩte ũguo tũkũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtongorai kũgoca, moke matongori tũgoce Mwathani na tũinĩre Ngai na gĩkeno tũhingũrĩte ngoro citũ. Twamenya kũrĩa ingĩ mangĩenda kũinĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ matingĩhota kũina. Amwe metoro nĩ ũndũ wa kũrwara, angĩ me mathibitarĩ matiremenya nĩ gwĩkĩrwo marekĩrwo mĩrukĩ, ona angĩ nĩ marĩ mocarĩ, na angĩ matiremenya kũrĩa marĩ nĩ ũndũ wa kũhotwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. No ithuĩ Ngai nĩ atũhete hinya, agatũhe mĩhũmũ, twĩna kanya kega ga kũmũgoca na kũmwambararia na kũmwĩra nĩ agĩrĩtwo nĩ Ngai gũtũhe tha. Mũthenya ũngĩ kũwona tũtirĩ na kĩhoto kĩiganu tiga kwĩnyiheria Ngai tũmũinĩre ta tũtakamũinĩra rĩngĩ. Gũkinyũkia kahora njerekeire amatu-inĩ, na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega. Ngai mũndongoria nake Jesũ nĩ mũgate waku mũnyotokia tikaũta
rĩtwa rĩa mbere ya Ngai nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega na kũmũcokeria ngatho ona kũrĩa Ngai atũkĩrĩtie ikĩro nyingĩ. Ngai nĩ atũkĩrĩtie ikĩro nyingĩ kũrĩ marararĩra na we ndũrĩ ũrakinya handũ ha kũrarĩra, kũrĩ maraga gĩa kũrĩa na kũnyua no we ndũrĩ ũrakinya hau. Nĩ kaba tu ũngĩra Ngai nĩ thengio na nĩgetha hĩa acio matare. Nĩ ihinda rĩa kũhera gwato na mehia marĩa twĩhĩtie ma kwaria na nĩgetha Ngai acoke atũigue, nĩgetha tuurĩrie mbura na nĩgetha andũ macoke kuona gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua, tondũ wetagwo Ngai na gũtũũre Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai. Tũkwenda kũhera mehia ona mahĩtia kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩa ũngĩkorwo nĩ ũtuonete namo Jehova, tũkĩaria tũgĩka ona kana tũgĩciria. Ithe witũ wa matu-inĩ, wetĩkĩra gũtũrekeria Mũrungu wa Isiraeli, ũcoke ũtũhonokie mũndũ rita rĩake. Wĩ mwega Mwathani, wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ithe witũ wa matu-inĩ, Ngai nĩ nyingĩ mũhuro wa riũa, no we wĩ Ngai ũrĩa mũthemba mwega. Rĩtwa rĩaku Mũrungu wa Isiraeli rĩrogocwo. Tũgwĩtaga twĩthe Ithe witũ wa matu-inĩ, nawe nĩ ũtũiguaga na ũgacoka gũtũhingĩria maũndũ. Wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twanagwĩta Jehova twĩ hatĩka-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, na wanoka Mũrungu wa Isiraeli no gatũhatũra. Nĩkĩo Ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩhoto gĩa kuga wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mũrungu wa Isiraeli, tũkĩenda gũkũgoca, gũkwambararia na gũgũtĩithia na gũgũcokeria ngatho, tondũ we wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku, no gũtũũra tene na tene ũgocagwo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mũrungu wa Isiraeli, twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, tũkĩenda Ngai ithe witũ gũgũtarĩrĩria maũndũ marĩa mabatarĩtio nĩ ngoro citũ Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ, wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩwe watwĩtanirie na bũrũri wa Kenya Ngai, na ũgĩtũma tũkorwo twĩkuo o mũndũ gĩkaro kĩrĩa arĩ Mũrungu wa Isiraeli. We wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku, ahwa mũthingu. Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ ũrona marĩa tũragererera, marĩa ciana ciaku iragerera Mũrungu wa Isiraeli. Ringwa nĩ tha Mũrungu mwega wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku kĩa ũnene, ũnyamarũre ciana ciaku Mũrungu wa Isiraeli. Kũrĩ ng'aragu ĩrĩa nenehete mũno Mũrungu mwega. Ithe witũ wa matu-inĩ, we gũtirĩ ũndũ kĩriga mbere ya maitho maku. Ũka Mũrungu wa Isiraeli, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakinya mũthia gĩkoragwo gĩ kĩambĩrĩria gĩaku Mwathani. Twagũthaitha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, twahoya mbura ĩrĩa heanagwo nĩwe ya kĩrathimo, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ciana ciaku cione kĩndũ gĩa kũrĩa, onaguo ũhiũ ũhonokio mĩoyo Mũrungu wa Isiraeli. We koguo Jehova Ngai, ngumo riri na gĩtĩo irogũcokerera. Ithe witũ wa matu-inĩ, mehia nĩmo mangĩgiria ũtũigue, nĩ tũherete Mwathani na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũhera, na nĩgetha twĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtue na rĩtwa rĩaku Mwathani, kũrĩa tũĩ nĩkuo tũhũthagĩrio mĩrigo Mũrungu wa Isiraeli, kũrĩa tũĩ nĩkuo tũhonagĩra Mwathani arĩa mokire marwarĩte Mũrungu wa Isiraeli. Ithe witũ wa matu-inĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ magĩe na ũndũ wa gũkũgocera na gũkwambararia Baba. Nĩ ũrokorwo mekĩte wega makiuma kĩgongona-inĩ gĩaku. Wĩ mwega Jehova Ngai, wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ithe witũ wa matu-inĩ, moritũ nĩ ma mĩthemba mĩingĩ Mũrungu wa Isiraeli. We Ngai ithe witũ, mĩrigo yothe twĩrĩte tũkũnengere tondũ nĩ mĩhũthũ kũrĩ we Jehova. Ĩtĩkĩra kũmaũra Ithe witũ wa matu-inĩ na gũcoka kũmatirĩra gĩthithi. Ngai ithe witũ ũkenete. We wĩ mwega Jehova, wĩ mwĩhokeku, na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, twagũtĩa na twaumbũra na tũnyua twitũ Jehova. We wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩ tondũ we nĩwe ũtũhingagĩria maũndũ. Thengio Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru Jehova. Maũndũ marĩa mothe mathiĩte na mbere Mwathani, na marĩa megũthiĩ thutha ũyũ Jehova, tũrakwĩhoka na tũgakwĩrĩgĩrĩra nĩ kũmenya we wĩ Ngai mwega na nĩ ũgũtũhingĩria. Mwathani, twagũthaitha ũtũhe icunjĩ Baba, na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere Mwathani.
Utuheage tũrĩa tũhoyaga ihoya Mwathani, ũtũhe ũmũthĩ cia gũtũigana Jehova, na tũrute wĩra waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ mũcara wĩnaguo Jehova. Rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩrogocwo. Twagũtĩĩa tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ, twauga we wĩ Ngai na nĩ ũgũtũtungata. Tũgĩcoka Ngai ithe witũ gũthikĩrĩria service ĩno Mwathani, reke tumbũre na tũnua nĩ tũkuonete nĩ ũrĩa ũgũkorwo twĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Hinya munene thakame ine ya Jesu Kristo, kwina hinya munene thakame ine ya Jesu, kwina utoria munene thakame ine ya Jesu Kristo, kwina utoria munene thakame ine ya Jesu. Kwe mutumia twarikane nĩ ngũmwamũkĩra ũmũthĩ igĩkana rĩkuo. Kwina hinya munene thakame ine ya Jesu Kristo, kwina hinya munene thakame ine ya Jesu. Murega kanitha njitagwo Nancy Karomo njikaraga Gĩtuamba, nĩ ndĩrenda kwamũkĩrwo ũmũthĩ. Ndathomaga kanitha wa St. Stephen's Gathanga, ndĩragĩũka tũnyitanagĩre hamwe na inyuĩ. Thank you. Okay, Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, ndungata ĩno Nancy nĩ ũmũĩ. Ngai ithe witũ nĩ ndungata thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Anglican Mwathani, kũrĩa abatithĩirio na kũrĩa akoretwo agĩtungata ona hĩndĩ ararĩ kũu mwena ũcio wa St. Stephen's Gathanga. Na rĩu acokete gũkũ mũciĩ Ngai nĩ ekwenda gwĩturanĩra na andũ aya kanitha wa St. Andrews Ndenderu. Nĩ twahoya Ngai wĩtĩkĩre kũmuoya, kũmũrathima na kũmwĩka wega. Ngĩro mũteithia Ngai nĩgetha iheo Ngai iria enacio cio tungata acirutithie wĩra. Ningĩ atuĩke mũndũ mwĩtĩkĩrĩku gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ kanitha-inĩ ũyũ, ona makĩria na itũũra rĩu Mwathani ekwĩtanĩra rĩa Gĩtuamba. Nĩgetha Ngai ithe witũ agĩũka gwĩturanĩra Mwathani, ongerere kanitha waku hinya. Ngai nĩ ũndũ we nĩwe woyagĩra andũ aku. Na Ngai ũromũhe wega waku na ũtugi waku, nĩgetha atuĩke mũndũ mwĩhokeku na atuĩke mwathĩki. Etĩkĩre kũnyitanagĩra hamwe na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa ũtungata wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ angĩtũmwo nĩguo. Mwathani Ngai ũmuongerere hinya, ndakanae kwĩira, no Ngai heo iria Mwathani angĩkorwo nacio na taranda iria angĩkorwo nacio, Ngai acirutithie wĩra nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩu nĩ ta ndungata yaku yathĩtwo nĩ mwathi wakwa mũthikabu Bishop Charles Muturi, rĩgũkũ kwamũkĩra rĩngĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Andrews, nĩgetha ũke ũtungate kuo hamwe na arĩa angĩ. Ndakwamũkĩra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu andũ a Gĩtuamba ũkai mwamũkĩre mũtumia ũyũ, nĩgetha mũkamũkinyũkithie. Andũ a Gĩtuamba no moke nĩgetha magoce Ngai haha nake. Gĩtuamba yothe ai no mũrĩ akenu kweri? Kendirere amanjerire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage
cia Gĩtuamba matungate Ngai. Kwaya marehe moke magoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya. Bwana asifiwe. Agoco mwathani. Jesu ni mwega. Na hindi ciothe. Ithio ni ithio kwa ndendero. Ngwĩciria nĩ mũgĩtũĩ. Praise the Lord. Nĩ tũrarĩ na macindano, tũrarĩ na makanduranci diconary, na tũrarĩ na set piece igĩrĩ. Set piece ĩmwe ĩretagwo na kungojea, na tũrokire namba 3 out of 7. Na set piece ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ya Gĩthũngũ, rwĩmbo rwa Gĩthũngũ rwĩtagwo Praise God from whom all blessings flow, na rwo tũrokire namba 2 out of 7. No nĩ tũrahotirwo nĩ ũndũ wa kwaga numbers, tondũ sweta unaona mwena twĩna 10 erĩ, twĩna base erĩ, so kĩrĩa korwo no tuone namba njega, maũndũ no makorwo makĩrĩ mega. So we are urging you, korwo no arĩa mangĩhota kũingĩra kwaya, ta mũtumia ũyũ haha ndĩrona no aine kwaya, arĩa mangĩhota kũina kwaya, join us. Tau nĩ tũraingĩra mũcimu wa Christmas carols, na rĩu tanahe rwĩmbo tũgũkorwo tũkĩina, nĩguo na tũgekĩra ũrugarĩ kanitha witũ, ona nyĩmbo cigakĩagĩra, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Githĩ tiguo? So I'm looking forward. Tũkaga Wednesday thaa 11 na Friday thaa 11. Nayo English service kwaya mũndũ ũngĩenda kũingĩra, tũkaga o Wednesday ũyũ at 6 to 7 p.m. na Friday 6 to 7 p.m. Githĩ tiguo? Na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Thank you so much. Kiumia mũgoka kũina rwĩmbo rũu thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ. Kiumia mũgoka kũina rwĩmbo rũu thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ, nĩgetha mone nĩ kũinagwo. Bwana asifiwe.
matuike mahorere makofi mo appreciate ni undu wa wira mwega na kiheo gia kuina. Rufus dinamenya ni kindu imahora ndamuona akoya ini ndio kuri orire koguo wewe na kiheo gia kuina tuke na inyu mutongoragia tu cia kupraise to na inyu no mwe na migambo na inyu thie ikwaya ini kei tuke tuigoshe Ngai na nyimbo tondu Ngai ni mwihokeku. Yuthi kayo kai muine rwimbo kayo ai muraki hura ta mutata mutarenda kuhura Waka hana ni athiaga gutwarira mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka ni araiharaihagia oria Samueli athiaga gikuraga kioneki gia Raiharaihia Anania raihagi Samueli gakuo Kioneki gia Raiharaihia Anania raihagi Samueli gakuo Niake niegai Nego thikago ake Nieruhagia watwetera Ngai eguthiakire tweruhagiria ciraniro citu Ngai aromurathima Nancy
Mũrĩega kanitha Mwathani agocwo hamarĩtwa njĩtagwo Nancy Wanjiru wa Kamau na ndĩ ciana igĩrĩ no nyina wa ciana nyingĩ. Gĩtũmi gĩa gũkorwo gĩakwa ndĩ haha nĩ kwaria ũhoro wa ciana iria cikoragwo ciĩna wathe. Mwathani agocwo. Ciana ici tũkoragwo twĩnacio kũu mĩciĩ-inĩ. Ciana ici twĩnacio nginya twĩnacio mĩciĩ-inĩ na kũu matũũra-inĩ. Githĩ tiguo? Ciana ici rĩrĩa twaciona rekei tũtige kuona tarĩ kĩrumi, tarĩ mũndũ wĩhĩtie, tarĩ mũndũ gũkorwo amenetwo. Rekei tũmonie wendo mũingĩ nĩ tondũ mwana ũyũ mahinda marĩa aheo ũteithio wa kũigana na mwana ũyũ ateithĩka kahinda karĩa e mũnini, ciana icio nĩ ituĩkaga cia kũgarũrũka na magatuĩka andũ a bata thĩinĩ wa itũũra na thĩinĩ wa society. Nĩ tondũ mwana ũyũ rĩrĩa ahingĩirwo handũ, mwana ũyũ gũtirĩ ũndũ ona mwangĩhota kwĩĩkĩra. No rĩrĩa mwamenya mũndũ wĩna mwana ta ũcio, mũkamũrutũrũra, mũkamũtwara cukuru kũrĩa kwagĩrĩire, ciana icio nĩ ituĩkaga cia gũtungatĩrwo na igatuĩka cia gũteithĩka. No rĩrĩa mwana ũcio ahingĩrĩtwo handũ, mwana ũcio ndangĩaria, mwana ũcio ndangĩĩkĩra nguo, ona kĩoro ndangĩhota gũthiĩ. Ndĩ mũira nĩ kũrĩ ciana itũrĩte cihingĩrĩtwo handũ tondũ ndanakorwo ndĩ nao cukuru-inĩ ngareherwo. Ciana icio cikoragwo ciakĩirwo kanyũmba, ciana cigatiganio na kũu, mũciari agathiĩ kũrĩa guothe ekwenda. Mwana ũcio tondũ nĩatiga ahingĩirwo thĩinĩ wa nyũmba rĩ, mwana ũcio kĩoro egũthiĩ kũ, ekũrĩa kĩ? Kĩoro gĩkĩ arathiĩ no kĩekũrĩa. Githĩ tiguo gũthiaga? Ndĩ nao tigai kũmaka tondũ ndanaherwo ciana cihana ũguo. No twareherwo ciana ta icio, tũkaga tũkamatrain ũhoro wa gũthiĩ kĩoro, ũhoro wa gwĩthamba, gũikara marĩa theru na maũndũ ma mũtũrĩre marĩa we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka. Apart kuma maũndũ-inĩ macio, nĩ tũbundithagia ciana skills iria ingĩhota kũmateithia ikorwo cirĩ andũ a bata thĩinĩ wa ũtũũro. Ta rĩu kanyamũ gaka nĩ ka wall hanging, gathondeketwo nĩ mwana wĩna wathe na twĩna ingĩ twĩnacio harĩa njonirehe. Twĩna tũnyamũ tũngĩ ta tũtũ, twĩna basket, nĩ tũthondekaga mĩgathĩ. No mwana ũcio rĩrĩa ahingĩrĩtwo na kũu rĩ, mwana ũcio no ahote gũthondeka kĩndũ ta gĩkĩ? Ũmĩe kĩndũ gĩkĩ ti kĩndũ kĩrahũthĩra mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ, mangĩgakinya atĩ nĩ matuĩka a kũmenya gũthondeka. Ciana ici ithondekaga indo citiganĩte. Ta rĩu ũrĩa ũthondekete wall hangings tiwe ũthondekete mĩgathĩ ĩno. Nĩ kũrĩ mwana wĩra wake nĩ wa gũthondeka mĩgathĩ, wĩra wake nĩ wa gũthondeka mati, ndinoka nacio, wĩra wake nĩ wa gũthondeka ici. Rĩu ũrĩa twĩkaga, ingĩreherwo ciana, nyambaga gũikara na mwana, ngamũassess, ngona mwana ũyũ rĩ, tũngĩmũtrain kĩndũ ta gĩkĩ rĩ, no ateithĩke wĩra-inĩ ũcio. Cukuru ĩrĩa nyumĩte, nĩ kũrĩ ciana twatrainaga thĩinĩ wa swimming na makaflow mũno na swimming na magatuĩka a gũthiĩ nginya mabũrũri ma nanja igũrũ tu rĩa mathako. Na to mathako maika tu, ona ũhoro wa mwana kuma nja akamenya atĩ nĩ gũthakagwo. Ũcio nĩ ũndũ. Tondũ nĩ harĩ mwana ũngĩgĩra kinya mĩbira hau, no ndoĩ mũbira ũcio egwĩka atĩa naguo. Nayo nĩyo ĩkoragwo assessment ya mbere. Twambaga tũkanengera ciana indo, ũkarora kana mwana ũcio ena hakiri kana nĩ areciria kanyamũ gaka na gaka ingĩoya rĩ, no hote kũharũkania. Halafu nĩ kũrĩ mwana ũngĩ ndarĩ na tũcitaga fine motor skills, nĩ arenda no ndangĩhota kuoya kĩndũ kĩu na guoko tondũ ciara ciake itirĩ na hinya. He mwana ũtũragia moko haha, he mwana we oĩ ndoĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũtũra arĩaga ciara kana gũtũra athigithaga kaũndũ. Ciana icio rĩngĩ ciakorwo ciĩ haimba kũndũ guothe, no nĩ tondũ wa Ngai kũhe kĩheo kĩu ngahota kũmatungatĩra. Nĩ kũrĩ ciana twanakorwo twĩnacio, mũciari atete nginya mwĩhoko, mwana ndararia akarigwo kana mwana wake nĩ akaria. No ciana iria twĩnacio Ngai nĩ mwega, nĩ tũmatrainĩte, nĩ kũrĩ mambĩtie kwaria, nĩ kũrĩ mambĩtie nginya gwĩthamba, nĩ kũrĩ yani nĩ tuonete Ngai. Na nĩ ngwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ arĩa makoretwo magĩtũ-support. Ciana ici reke ndĩmwĩre kũmahonia kuoya guoko kwa Ngai. Na ciana nyingĩ iria tũrĩ nacio matihotaga kũrĩhĩrwo fees, koguo no hoe gwĩtagwo kũhoya kĩ? No ndĩmũ urge kana appeal kũrĩ inyuĩ, kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo kĩnini no ũtũrehere, ona to in terms cia irio kana mbeca, ona ikorwo nĩ ũgatuoera video, tũtirĩ ega ũguo mũno na marketing. No ũke kaũndũ karĩa kanini ũngĩhota kũmenya no ũke ũka ũtwĩkĩre, ũka ũtũcerere na Ngai nĩ ekũmũrathima.
njuga gĩkĩ nĩ kĩheo tondũ ndarutire gũkorwo ndĩna ciana ici ndĩ kairĩtu kanini mũno ndarĩ na mĩaka 16 na ndiamenyaga nĩ kĩrĩa ngakorwo ndĩ nakĩo no igũrũ rĩa mawĩra marĩa ngoretwo ndanageria ngakorwo ndĩrekora o thĩinĩ wa ciana ici ciĩna wathe nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ nĩ wĩra ndanageria kũũrĩra no ngekora bado ndĩrĩ oro hau andũ mananjĩra njige cukuru ya regular no nĩ ngoro yakwa ndĩrĩ kũu nĩ ngoro yakwa ĩkwĩ mwana ũyũ wĩna wathe tondũ nĩ mwana wĩ bata na nĩ mwana wĩ ngoro-inĩ yakwa reke tũmarute na kũu matũũra-inĩ to mũhaka moke cukuru gwitũ nĩ kũrĩ cukuru ingĩ nginya cia public reke tũmatware kũu na nĩgetha mahote gũteithĩka thĩinĩ wa ũtũũro wao Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nyamũ ĩyo yathondekwo yendagio mbeca cigana tondũ ndũnagĩtwĩra na no njĩra ya ũteithio na nĩ nyamũ thaka okay tarĩu ta gaka tũkendagia 3,000 no nĩ gociambũ koguo ũngĩũka ũtũgũrĩre indo ta ici nĩcio tũhũthagĩra kũrĩha school fees na kũmagũrĩra irio thank you rũgama haha Nancy ndũnatwĩra kũrĩa ũkoragwo kũrĩa tũkoragĩrwo gũkũ kwa Mũnyinyi kwa Alan Bogua kwa Edgar ũrĩa chef kũu nĩkuo cukuru ĩkoragwo twĩtaga Gracious Steps Special School na tũrecognize nĩ thirikari koguo twĩ registered na thirikari aya thank you mũno mũhũrĩre irũhĩ Nancy ũyũ otoguo iga kwao nĩ Naivasha na Naivasha akoe wa Deliverance rĩrĩa akire wabici yakwa gũthomaga gũkũ nĩkĩ ũrĩa agũthiĩ kwa Deliverance nĩkĩ na Deliverance ĩrĩ o haha akĩnjĩra aiguaga gũkũ kũmũkenetie na rĩu rĩrĩa akĩmwĩra ndũgĩtĩkĩre tũgĩkwamũkĩre nĩgetha ũtuĩke wa kanitha ũyũ ndarĩ aratua itua no nĩ ndĩmwamũkĩrire thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩgetha nyitane hamwe nao na andũ akĩa njogu tondũ nĩ wakĩa njogu eha wa njoki nĩgetha mũmũhoere na mũmũcerere nĩgetha atue itua atuĩke mũanglikana atige gũkinya ikinya rĩmwe wathiĩ ng'ondũke tondũ ndiona wa njoki nĩgetha atige gũkinya ikinya rĩmwe atĩ kũrĩa Naivasha nĩ wa Deliverance gũkũ ndenderũ nĩ wa Anglikani ndakae gwahũka ta hiti koguo mũkĩmũhoere nawe ũturane na andũ acio tũtonyie gĩkundi-inĩ gĩa gĩthũngũ na wĩiguage wĩna ũhuru ũgĩthoma thĩinĩ wa kanitha ũyũ kĩa njogu mũtigĩũke mũkĩnyite mwelcome mũtumia ũyũ nĩgetha mũmwĩkĩre hinya na nĩgetha mũmũhoere nĩgetha atuĩke mũanglikana wini na nĩ neighbor yaku rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ ndagia ndungata ina Ngai titũ gũturagia ndu njambũrĩ marĩ na njane Anglican atige gũkorwo gũthoma kuo rĩu agĩtuĩke full member wa gũkũ Ngai agũteithia ũkĩturane na atumia na gĩkundi kĩu gĩa kĩa njogu wĩturane na Jerusalemu na nĩgetha magũkinyũkithie Ngai amũrakũrathime Church Warden tũnyitie ũgeni Endwa akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani kaĩ ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega rĩngĩ
God is good and all the time, and that is wow. Mwekua muno handu-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handu-inĩ ha athuri a kanitha, kamweke gaka reka idĩkoe rĩu kĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ eigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Paris, nĩgetha marũgame na igũrũ tũkĩmone na tũkĩmageithie na matũgeithie. Ageni kuma nja ya Paris hena kamweke kega, na angĩkorwo mekuo no moke haha mĩrango-inĩ nĩgetha makĩonekane wega please. Ajoki aya, thank you. Twarwo gũtirĩ na Ngai witũ no mũthingu, nĩ faithful. Kanitha no tũkĩte wega na tũkĩte nĩgetha o mũndũ rita rĩake oime na kĩrathimo. Mũnjĩtĩkĩrie ngwete o hanini atĩ mwaka no ũrathiĩ na mbere na andũ no mararehe indo ciao iria meranĩire. Ndĩmũririkanie o rĩngĩ, ĩno nĩ njĩra ya gĩtwari. Ĩtĩkĩra kũhoya Ngai waku nĩgetha akũhe kĩoneki gĩa gwĩkĩra ndirisha. Ngai witũ amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you. Marĩa marĩ mbere itũ Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Peter Njoroge, ona akorwo gũtikĩrĩ ageni, na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ angenetio na mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ahete hinya na akahotithia gũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtuĩka gũkĩrĩ ona mogwati maingĩ marĩa magĩtũthiũrũrũkĩirie. Maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ ti maingĩ, na nĩ ngũkĩmũhe marĩa makĩrĩ ho. Andũ a Gĩtuamba arĩa maikaraga kuo nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo, na tũkamenyithio atĩ ngwatanĩro ciothe igacemania Gĩtuamba mũthenya ũcio kwa mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Wambũi ũragete tago kũrũ kwa mũtumia wa nĩ Jumatano. Okay. Magacemania kwa Wabete mũthenya wa Jumatano tondũ Aramithi nĩ gwakorwo kwĩna mathiko ma mũirĩtu wa mũciĩ ũcio. Nakuo Rwaka ngwatanĩro ĩgakorwo kwa Jonathan Karanja wa Kĩoi. Nakuo Kagondo magakorwo mena ngwatanĩro kwa Henry Mũnyinyi wa Eliud. Kĩanjogu matigakorwo mena ngwatanĩro tondũ nĩ gwakorwo kwĩna mathiko. Members a Kama nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Nayo department itũ ya ciana nĩ maratũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twanyitanĩire nao mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ĩrĩa marĩ na ũhoro wa mũthenya wao. Nĩ twamateithĩrĩrie na makĩhota kũngania shillings ikinyĩte 114 tũtegũtara mbeca iria ciaikirio thĩinĩ wa paybill. Koguo nĩ twamanyitĩrĩire na njĩra nene na nĩ wega ũkĩoe ngatho ciao. Twĩna imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Stephen Kive wa Mahũa kĩrĩa kĩronekanire thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Gatuĩkĩra mũthenya wa Jumaa 4
Tuesday mweri 25 niturorio na gitio tumatwarire mahoya kwao mucii gatwikira handu-ini ha family ni Kariuki wa Kive. Turena kimenyithia kingi nitukumumenyithia gikuo kia Recho wa Mbui wa Njoroge uria urahurukirio mweri 21 mweri wa 10 muthenya wa Juma. Macakaya na mahoya mekwao mucii Ndenderu thutha wa makutano mathiko ni muthenya wa Aramithi na magakorwo kia Njogu hakuhi na Max petrol station. Nituramuhoya maratuhoya tumatwarire mahoya kwao mucii kwa Wambui na rĩtwa rĩngĩ no rĩtagwo wa Messi. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra na ithi harĩ-inĩ ha family nĩ Paul Njoroge. Kĩmenyithio kĩngĩ gĩa gĩkuo. Ithuĩ family ya Eliud Kĩnuthia Mũnyinyi nĩtũkũmũmenyithia gĩkuo kĩa George Mũnyinyi Eliud kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Juma rũcinĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ndenderu Kagondo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko marĩa magakorwo mũthenya wa Juma kanitha-inĩ wa ACK St Andrews Ndenderu kwambĩrĩria thaa 5 na thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Ndenderu Kagondo hakuhĩ na Soul Winning Church. Handũ-inĩ ha family twamenyithio kĩmenyithia gĩkĩ nĩ Eliud Kĩnuthia wa Mũnyinyi. Macio nĩ mũtuma namo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai atũteithie. Thank you for the secretary witũ nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia maũndũ mau me mbere itũ. Ngai arokũrathima maũndũ tu ũmwe ũkwenda gwĩkĩra hinya. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ harĩa tũkinyĩte ũrĩa Ngai atũtwarĩte. Atoguo church witũ warden atũririkania ũhoro wa mwako tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathiĩte makĩheanaga ndirisha. O gakundi kanini nĩko kaheanĩte ndirisha wo ũtarĩ ũraheana Ngai agũteithie nĩgetha ũheane na nĩgetha wĩra ũcio ũthiĩ na mbere. No ũheane ndirisha ng'ima 40,000 no ũheane nuthu o ũrĩa Ngai egũgũteithia nĩgetha tũhote kũrĩkia wĩra ũcio. Na nĩ wega nĩ tũmwĩraga mũgathiĩ kuona ũrĩa kũrekwo. Rĩu harĩa hakinyĩte nĩ ta kũrĩka kũrarĩka kũrĩa igũrũ tũrendaga gũthondeka nĩ ũndũ wa ciana. Nĩ kũhũrĩtwo plaster rĩu tũtigĩti gwĩkĩra floor. Ndirisha nĩ njĩkĩre no icicio itekĩrĩtwo. Mĩrango nĩ ĩkĩrĩtwo na icicio itekĩrĩtwo. Na rĩu kuma rũciũ nĩ gũgũka nĩgetha gũgĩthimindwo gwĩkĩrwo floor nĩgetha tũhote gwĩkĩra tiles kana strazo ĩrĩa tũgũreciria gwĩkĩra. Na nĩ tũkũhoya Ngai nĩ tũrehoka Ngai nĩ egũteithia wĩra ũcio tũkĩrĩkia mweri ũyũ wa 11 atĩ nĩ gũkorwo ũkĩhũthĩka. Twakĩmũhoya twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere tũkĩheanaga na nĩ wega kwambata kũu kona ũrĩa kũrathiĩ gwĩ gũthaka ũrĩa nyũmba yanjĩte kũrĩkana kũu igũrũ. Na tũkũhoya Ngai nĩgetha tũhotithie kũrĩkia nyũmba ĩyo nginya gũkũ thĩ nĩgetha tũhote gũtonya kuo. Nĩ tuonaga rĩrĩa gĩthomo gĩkũingĩrwo aya mũno mokaga gũkũ thĩinĩ nĩ mwendaga gũtindĩkana mũno. Na rĩngĩ mũtirekaga gĩthomo kĩu kiuma mbere yanyu kiume rĩu andũ matonyanaga tarĩ gũtindĩkana ta maratindĩkana. Gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na gĩthomo gĩa kerĩ kĩa mbere tũtigakorwo twĩna thĩna tondũ tũtikoragwo na andũ angĩ mokaga mbere itũ. No rĩu ithomo ici igĩrĩ aya mokaga gatagatĩ matindĩkaga acio angĩ. Na nĩ tũkũhoya mũteithio kũgĩa na ũkirĩrĩria arĩa mũtonyaga gũkũ thĩinĩ mũkahe rũtha acio angĩ makarĩkia gĩthomo ũhoro ũcio ũkagĩrĩra. Ngai agĩteithie nĩgetha tũheane indo iria Ngai atũhete nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Ũrĩa ũngĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ rĩrĩa twamwĩrire ũhoro wa gũkinyũkia na mũbishofu an extra mile nĩ twamũhoire na tũkĩmũria mwe kandi na ĩgũcokio na 1,000 na tondũ nĩ twahetwo kandi 500 marĩa tũgũkorwo tũgĩcokia 500. Na twaigĩte mũico wa gũcokia kandi icio nĩ mweri 16 Juma kiumia kĩu kĩrathirire. Na gũkinyia mũthenya ũcio kandi iria cioetwo makĩria ma 400 ciakorwo icokete kandi 200. Tũrakĩmũthaitha mwĩtĩkĩre mũndũ woire kandi etĩkĩre gũcokia kandi ĩyo na agĩcokia na gĩcunjĩ kĩu tondũ Ngai nĩ akoretwo kuma rĩa twamũheire. Tondũ mwaga gũcicokia nĩ mũgatũtwara hathara gũthiĩ kanitha-inĩ kũgĩra indo iria ingĩ cirutĩtwo nĩgetha tũtware mũico
nĩ twagĩ gũkora harambĩ ya mweri 6 no report yothe twagĩ gũcokia mweri 1 mweri wa 11 akuo tũrakĩmũthaitha we ũtacoketie bahasha ĩyo yaku na kĩheo gĩaku wĩtĩkĩre kiumia gĩkĩ nginya kiumia ciothe ikorwo ciacoka nĩgetha tũgĩcoka gũcitwara mweri 1 tũtikanathiĩ na hathara nene ya gũcoka gwĩ treasurer witũ kũmwĩra tũkinyĩrie ciringi icio 500,000 Ngai arotũteithia tũgĩka ũguo na nĩnjũĩ Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku na tondũ nĩ wamĩoire na ũkĩonania wendo mũingĩ Ngai nĩonire nĩ wamĩoire wĩtĩkĩre gũcokia na nĩgetha ĩtuĩke ya kĩrathimo kuo Ngai witũ atwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere ũtungata-inĩ wa Ngai na tũtikae kũnoga gwĩka wega tondũ na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya Ngai nĩ arĩtwĩka wega Mwathani arogocwo Ngai agĩtũrathime na atwĩke wega arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena mbeca cia mwako arĩa mena gĩcunjĩ kĩu gĩa walking with the bishop mũrũgame na igũrũ getha indo icio ciothe mũcikie ithandũkũ-inĩ rĩu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩ mbeca cia mwako kĩ mbeca icio cia walking with the bishop ũmĩcokie hau na kũrĩ andũ matarandĩka marĩtwa mao nĩ wega kwandĩka tondũ wĩna ihora rĩaku wandĩkĩte gũcokia ihora rĩaku nĩgetha rĩa bishop wĩra ũcio warĩka agetana nĩgetha maũndũ marĩa mũndũ mandĩkĩtwo mahoerwo koguo wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 wĩna gĩcunjĩ kĩa mwako wĩna gĩcunjĩ kĩu gĩa walking with the bishop rũgamai na igũrũ Ngai ithe witũ indo ciothe nĩ ciaku na nĩ ũtũheaga warĩkia gũtũhe wa mbere nĩ ũtwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 tũgĩcokie nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ na tweka ũguo Ngai na ũgatwĩra nĩ ũgũtũhingũra idirisha cia na igũrũ nĩgetha tuone ingĩ nyingĩ nĩgetha cionekage twage gwa kũiga nĩ ũndũ wa kũingĩha aya marũgama Ngai tondũ nĩ ũmahete gĩcunjĩ na nĩ mamũrĩte gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 rĩu magĩtonyia wĩra-inĩ waku wĩtĩkĩre kũmarathima kũmahingũrĩra idirisha ciaku cia na igũrũ mongerera ingĩ nyingĩ acio igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kũrĩa igũthiĩ kanitha ona kũrĩa kũngĩ ingĩhũthĩrwo itũme rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio arĩa mena mbeca nĩ ũndũ wa mwako Ngai ũrĩa wĩ mbere itũ twakũhwo nacio ciĩtĩkĩre gũcirathima magĩciruta igĩthiĩ kũruta wĩra ũcio Mwathani ũtanyĩtwo wa kũrĩkĩria nyũmba ĩrĩa Mwathani twakaga ya kũgoma na Mwathani wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ wa igũrũ gũcirathima wĩtĩkĩre Ngai kũhe andũ aku wendo na kũmaririkania indo ciothe nĩ ciaku na rĩa mũndũ tũngĩigua nĩ tũkũrĩra Ngai nĩ ũndũ wacio Mwathani ũgatũhe hinya kũigua nĩ tũkũruta iria Mwathani cia ũtungata waku ũgĩciamũkĩre igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kũrĩ na icio Mwathani twagĩire karĩko nĩ tũkũruta nĩ ũndũ wa gũkinyũkithia na bishofu gwaka cathedral ya Diocese ya Mount Kenya South arĩa Mwathani marutĩte na arĩa mekũruta ũretĩkĩra gũcirathima nĩgetha igatonya wĩra-inĩ ũcio Ngai ũgatũma rĩtwa rĩaku rĩgocwo nao Ngai andũ aku marathimage no tũme Ngai matikanage tondũ wa kũheana tondũ nĩwe Ngai ũheanaga na waiga guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kũheagwo Mwathani wĩtĩkĩre tũtambũrũkage moko maitũ na nĩgetha Ngai na ũcokaga gũtũhe gĩcirathime ciothe na ũrathime ũtungata wao na iria ingĩ ciatigwo ciongerere nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ tũgũcikia hau na waciangĩ marũgame na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai tũrũgame na igũrũ rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩega nĩ nyenda kũrĩgweta rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩega nĩ nyendaga kũrĩgweta nĩ rĩngenagia mũno rĩtwa rĩa Jesu riki Jesu nĩ rĩtwa rĩega Jesu oigwo ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe nĩ nyendaga rĩtwa
Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa kũũka thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Haha nĩho Mwathani werohagia hinya witũ, ũkerũhia mĩhĩtwa itũ. Na Mwathani nĩ tũũkĩte nĩgetha ũtuĩke wa gũtwerũhia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kwa gũkorwo kwĩna mũndũ ũmwe wĩ hatĩka-inĩ mũno na nĩaraigua ngoro yake ĩthinĩkanĩte ĩthĩ mũno, Mwathani twagũthaitha gũtuĩke wa kũmwerũhĩria hinya no tuĩke wa gwĩka ũndũ na kiugo gĩaku gĩtuĩka gĩa gũka. Mwathani reke kũrurumũkie wega waku igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Reke guoko gwaku kwa hinya Mwathani gũtuĩke gwa kuonekana ona thutha wa kũigua kiugo gĩkĩ, o thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ kwamba gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho Iria Dean nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha ngorwo ngĩrũgama haha oro rĩngĩ na nĩgetha ndehe ciugo cia Mwathani ta ũrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa. We nawe nĩngwenda gũcokeria ngatho mũno gĩtũmi nĩ wĩtĩkĩrire gũka nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Twĩna sub-theme ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũtongoria mweri ũyũ na nĩyo month of practical value of a child, na sub-theme ĩrĩa tũkoretwo ĩgĩtũtongoria nĩ ya ciana na tũramĩona kuma Mariko 10 kamũhari ga 13 kinya kamũhari ga 16. Na maandĩko maya nĩ marĩa no mathomirwo mũthenya wa Kiumia, koguo ti mageni mũno, no nĩ ngwenda tũmenye na tũigue maũndũ matiganĩte nĩgetha ngoro citũ cituĩke cia kũmĩrĩrĩka mũno na tũmenye maũndũ marĩa tũngĩhota kwamũkĩra thĩinĩ wa ngoro citũ marĩa makonainie na ciana, marĩa mangĩtũma tũthamake thĩinĩ wa ũthamaki wa Kristo. Hallelujah. Ningĩ andũ makĩmũtwarĩra twana na arutwo makĩmakania. Mwathani arogocwo. Hau nĩho ndĩrenda twanjĩrĩrie. Gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa atĩ thutha wa Mwathani gũkũrathima na kĩheo kĩa mwana ũgacoka mwana ũcio Ngai agagũteithia ũkamũhe irio, ũkamũhe gwa gũikara, ũkamũhe nguo, ũkamũhe kinya gĩthomo. No hena handũ hangĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra mũno, kũmarehera Jesũ Kristo. Hallelujah. Ithomo ici rĩkĩtie kũrĩkia nĩ ngũmeraga mũikarĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Mũithĩramu. Mũithĩramu angĩkorwo hena ũndũ mekĩrĩire mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo madrasa. Na ciana cia Ithĩramu ciathiĩ cukuru, ciauma cukuru ona imwe itinũkaga tondũ hena handũ harĩa mathiaga cukuru ĩngĩ ĩtagwo madrasa, nĩgetha maiyũrio kĩrĩra gĩa Ũithĩramu. Ithuĩ na ithuĩ tondũ tũrĩ Akristiano nĩ tũkĩagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra atĩ ciana citũ na cirĩ nini tũciĩre ũhoro wa Ũkristiano ona gũcionia ũhoro wa Ũkristiano, tondũ kũmera nĩ ũndũ ũmwe na kũmonia nĩ ũndũ ũngĩ. Na ndũkanamake angĩkorwo we nĩ ũrutĩte wĩra waku wa kũmonia na ũgakinyĩrĩra handũ magatuĩka ta mekũra, mbeũ ĩrĩa wahandire hĩndĩ ĩyo ndĩkora. Hallelujah. Kũrĩ ona ũndũ ũmaragĩria thĩinĩ wao ũkamera o tiguo wonetio kuma ũrĩa mũnini, gaka nĩko gacĩra karĩa wonetio, na Ngai akamateithia magacokerera.
Koguo ngĩkorwo kwĩna wĩra mũnene tũgũkorwo tũkĩruta tũrĩ aciari nĩ kuonia ciana citũ njĩra. Thĩinĩ wa thimo 22:6 nĩndenda ũhe ndagĩka ndũgacũnge, ũhe ndagĩka nini mũno, na ndikũreka ũcũnge onaniĩ, no nĩngwenda ũnyite ũhoro ũyũ. Menyerera mwana, menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra, na ndehingo akoimayo ona akũra. Hallelujah. Ithuothe tondũ tũrĩ Agĩkũyũ nĩtũĩ mũtĩ, kwĩragwo mũtĩ ũrũngagwo wĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩa wĩ mũnini. Tondũ rĩrĩa mũtĩ ũcio ũgakũra ũkageria kũũgonya ũikare ũrĩa ũrenda no ndũkahota. Koguo wendaga ũrĩa harĩa mũnyinyi, okorwo nĩ ũrenda ũikare ũinamĩte, ũinamĩrie hau nĩgetha wanjie gũkũra ũinamĩte oro ũguo. No okorwo nĩ ũkwenda ũikare ũrũngarĩte, ũrũngarĩrie o hau ũrĩa mũnini. Tũthiĩ na mbere. Kamũhari ga 15 Mariko. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama, mũndũ o wothe ũkamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kaana, mũndũ wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kaana ndagatonya guo ona atĩa. Hallelujah. Ithuothe tũkĩte gũkũ nĩgetha tũkorwo tũrĩ akĩ othamaki. Kana hena mũndũ ũtarenda gũtuĩka othamaki? Ona twarĩkia kuma mũhuro ũyũ wa riũa tũrenda tũgatũrania na Jesu Kristo tene na tene. Koguo ithuothe twĩ haha na ona arĩa othe maratwĩrorera tũrenda gũkorwo tũrĩ a ũthamaki. No maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda ũgakorwo wĩ wa ũthamaki kana ũrĩ wa ũthamaki ona matukũ maya tũrĩ, no nginya ũikare mũikarĩre ta waũ. Mũtinjokerie wa kaana nĩgetha njigue kana nĩ tũrakĩnyitana. No nginya tũikare mũtũrĩre ta wa kaana. Na hena maũndũ maigana ona ngwenda tuone marĩa kaana gakoragwo namo, nĩgetha maũndũ macio tũmanyite, nĩgetha na ithuĩ tũgae ũthamaki ũrĩkũ? Ũthamaki ũcio. Hallelujah. Na ũndũ wa mbere ũrĩa tũkuona nĩ ũhoro wa kwĩhoka Mwathani. Angĩkorwo he kĩndũ mwana akoragwo nakĩo nĩ kwĩhoka nyina. Ta nĩ tũthome Thaburi 131. Reka twanjĩrĩrie kamũhari kau kana bemwe. Jehova, ngoro yakwa ti ya kwĩgatha na maitho makwa ti ma ngũrũ, ona ndihangagĩra maũndũ marĩa manene kana mohoro mangĩrũkĩte. Number 2, haha nĩho ndĩrenda tũnyite. Ngoro yakwa ndĩmĩkirĩtie na ngamĩhoreria o ta kaana gakuue nĩ nyina karĩa gatuithĩirio iria. Harĩ niĩ ngoro yakwa no ta ya mwana ũtuĩte iria. Hallelujah. Mwana mũnini ena nyina na akuĩtwo nĩ nyina nĩ akoragwo akĩmenya niĩ no ndĩona kĩ? Iria. Mwathani arogocwo. Na mwĩhoko wake ndũkoragwo wĩ kũndũ kũngĩ, no mwĩhoko wa kaana ũkoragwo ũrĩ harĩ nyina. Gatiũĩ njĩra ĩngĩ, gatiũĩ ũndũ ũngĩ koyo kwĩhoka u. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ, o ta mwana ũcio ĩtĩkĩrai kũnjĩhoka niĩ. Hallelujah.
na Ngai we mwenyewe mwandiki wa thaburi akanjĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma hau number 2, atĩ ngoro yakwa nĩ ndĩmĩkirĩtie na ngamĩhoreria. Nĩkĩ kĩratũma uge ũguo? Tondũ nĩ kũrĩ mĩgambo mĩingĩ yũkaga ĩrĩa ĩtũmaga gwĩtĩkia gwitũ na maitho maitũ mage kwĩhoka Ngai, tũkanjĩrĩria kwĩhoka njĩra ingĩ. Rĩrĩa mũndũ akũrũgama haha na akauga mwĩhoke Mwathani, kana we rĩrĩa ũgũthoma kĩrĩkanĩro gĩgakwĩra wĩhoke Ngai igũrũ rĩa ũndũ ũcio wĩnaguo, wauma haha kũrĩ ona mĩgambo ĩngĩ yũkaga ĩrĩa we wagĩrĩirwo nĩ kũhoreria ngoro yaku ĩtige kwamũkĩra maũndũ macio, nĩgetha ũhote kũmĩtrain gweterera Ngai. Hallelujah. Number 2, mwana nĩoĩ gwathĩka. Na mwana ona ũngĩmwĩra ũndũ ona ũtarĩ mwega nĩegũgwĩkĩra, tondũ nĩoĩ gwĩka atĩa? Gwathĩka. Na nĩguo ngwĩraga ithomo ici ciĩrĩkĩtie kũhĩtũka atĩ nĩ kũrĩ kaũndũ keho keragwo atĩ mũtumia, tukiuga nĩ mũtumia wĩ mũciĩ na ndarenda nyina wa Kamau atuĩke nĩ egũka. Rĩu ciana iria cienja ciĩraga nyina wa Kamau oka rĩ, mũmwĩre atĩa? Mũmwĩre ndamwĩra atĩrĩrĩ nyina wa Kamau oka, mũmwĩre ndirĩ kuo. Mwana akauga atĩrĩrĩ, nyina wa Kamau agĩũka, mami akuo? Aca ndarĩ kuo ĩ. Anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ kuo, na ekuo. Manyita? Tondũ mwana ndoĩ ũndũ ũngĩ oĩ gwĩka atĩa. Niĩ ndĩrakiuga atĩ twathĩke in that perspective, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo hena ũndũ ũtũmĩte Jehova rĩmwe akorwo akĩrehanĩrĩria hamwe na ithuĩ nĩ wathĩki. Na Mwathani arenda tuwe wathĩki ta wa Kana. O ũguo Kana gathĩkaga maandĩko-inĩ ma Ngai, Ngai atwĩra tiga no ũũ, ĩtĩkĩra gũtiga. Akorwo nĩ ekwĩra tiga no tiga. No ndirauga ũndũ ũhoro wa gwathĩka na ngauga ndĩũhũthĩtie mũno tarĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Tondũ wa kĩ? Paulo mwenyewe nĩwe waugire atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mega nyendaga gwĩka rĩmwe nĩ ndĩkoraga ndirahota gwĩka atĩa, tondũ ndirĩ na hinya ũcio wa kũmeka. No rĩmwe Ngai nĩ ateithagia andũ ake na ũndũ wa gwĩkĩra roho wake thĩinĩ witũ tũkahota kũmwathĩkĩra. Na reke tuone ũrĩa Ngai ekaga. Ezekieli 36 na kamweri ka 27. Atĩ nĩ ngwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, ndũme mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa, na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira mũmekage. Hallelujah. Atĩ nĩkĩ ngeka? Nĩ roho ngamwĩkĩra. Aratwĩkĩra roho nĩkĩ? Nĩgetha atũhotithie gũmwathĩkĩra. Hallelujah. Nĩgetha na ũndũ wa roho wa Ngai tũhote kũmenyerera irĩra ciake. Tondũ ithuĩ tũngĩtuĩka nĩ ithuĩ tũhana na mũndũ witũ tũtingĩhota gũthiĩ njĩra-inĩ cia Mwathani. A good example, rĩrĩa mũndũ akũhĩtĩria no kaigua mũndũ ũcio nĩ akũhĩtĩirie mũno na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrekera mũndũ ũcio, no kaigua rũrũ ingĩ mũno, kaigua mũndũ ũcio ndingĩhota kũmũrekera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njĩkĩte. No na ũndũ wa roho wa Ngai ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, na ũrĩa Ngai egũthiĩ na mbere agĩkuongagĩra na gĩkũiyũragĩrĩria, ũkahota kũrekanĩra. Hallelujah. Ũkahota kũrekanĩra na gũtarĩ na ũhoro wa gũtinda ũkĩgucania ngoro-inĩ, tondũ kwĩna ũndũ mwerũ Ngai ekĩrĩte wa gũkũhotithia gũmwathĩkĩra o ta Kana. O ta Kana ũrĩa gatatindaga gakĩgucania, wakera nengereria mũtĩ ũrĩa wĩ harĩa, kahũgũka ũguo gathiaga ho gagakũrehera mũtĩ, gatina ũhoro ũtindaga gakĩgucania
kana nĩ gegũthiĩ kana gatigũthiĩ. Hallelujah. Ũndũ ũngĩ ũkoragwo na ciana na nĩ wa gũtũteithia mũno thĩinĩ wa ũthamaki wa Kristo nĩ ũhoro wa kwĩnyihia. Ciana nĩ ciĩnyihagia mũno, nĩ ikoragwo ciĩ nini mũno. Hallelujah. Luka 9 na kamũrai kamweri ka 46 kinya kamweri ka 48. Na gũkĩgĩa ngarari kũrĩo nĩ andũ arĩkũ aya? Nĩ arutwo a Jesu Kristo. Arutwo a Jesu Kristo gũkĩgĩa na ngarari gatagatĩ-inĩ kao atĩ nĩ ũrĩkũ wao ũngĩtuĩka mũnene kũrĩ arĩa angĩ. Tũthiĩ na mbere. Nake Jesu amenya meciria ma ngoro ciao, akĩrehe kana agĩkarũgamia mwena-inĩ wake. Nake Jesu agĩcoka akĩmera atĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩtĩkĩra kana gaka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩ niĩ etĩkĩra. Nake ũrĩa ũngĩnjĩtĩkĩra niĩ nĩ etĩkĩrĩte ũrĩa wandũmire. Nĩ gũkorwo ũrĩa wĩ mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ thiritũ-inĩ yanyu, ũcio nĩwe mũnene. Hau nĩho ndĩrenda tũnyite. Atĩ ũrĩa mũnini mũno thiritũ-inĩ yanyu, ũcio nĩwe kĩ? Mũnene. Ithomo rĩrĩa tũthomire nĩ kwenda ũthiĩ ũrĩcokere wega rĩa the gospel, injiri ĩrĩa tũthomeirwo ũhoro wa andũ erĩ mahoyaga, na ũmwe nĩ ũrĩa wehũraga gĩthũri na akona arĩ mwega mũno, na akauga niĩ ndihana ũrĩa, na akauga niĩ ndiĩkaga maũndũ maya, niĩ ona nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na ndirauga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kũũru, akĩonania maũndũ make. Ũyũ ũngĩ nake akauga Mwathani niĩ ndekera tondũ ndĩ mũndũ mwehia. No gũthi kũrĩkĩrĩria harĩa tũthire kũrĩkĩrĩria, maandĩko mararia ũhoro wa Jesu Kristo akiuga, akĩaria ũhoro ũcio, aragia ũhoro wa we ndũkanetĩkĩre kwĩyambararia harĩa ũtarĩ, ĩtĩkĩra kũnyiha. Na gũtirĩ gĩconoko kĩnene tothiĩte handũ wĩ haraihu wĩ twarĩte mbere ũgacoka ũkanyitwo ũgacokio thĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aharĩirie kwambararia andũ ake at the right opportune time, kana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩrĩa rĩakinya, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkagirĩrĩria we ũkambarario nĩ Jesu Kristo. Hallelujah. Koguo tiga gũtinda ũgĩka maũndũ marĩa matarĩ ho, ĩtĩkĩra gũikara hau Ngai akũigĩte gwa kahinda gaka, tondũ Ngai nĩ onete hau nĩho wagĩrĩire, nĩgetha kumania na hau Ngai nowe gũthiĩ na mbere agĩkwambararagia. Mwathani arogocwo. Na ngĩrĩkia, ciana nĩ ciũĩ gũkobia mũno kana kũrũmĩrĩra andũ arĩa marĩ mbere yao. Mwana nĩoĩ atinda hau nĩ aroraga, akona mamu wao ũrĩa areka. Tarĩu angĩona mamu-inĩ wao nĩ kũruga araruga, nake nĩ ekuoya gĩciko agerie gwĩka ũrĩa mamu wao nake areka atĩa? Areka. Ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkobia arĩa mathire mbere itũ na makĩhotana. Tũrĩ akristiano. Aibirania ĩyo ĩkĩrĩtwo harĩa 6 na kamũhari ga 12. Nĩgetha mũtikae kwĩremwo, no mwĩgerekanagie na andũ arĩa magayagĩrwo maũndũ marĩa meranĩirwo nĩ ũndũ wa ũrĩa metĩkĩtie na magakirĩrĩria. Nĩngũcokera rĩngĩ. Nĩgetha mũtikae kwĩremwo, no mwĩgerekanagie. Kũu nĩkuo ndĩraria ũhoro wa gũkobia. Mwĩgerekanagie o tũrĩa ciana ciĩgerekanagia, twĩtĩkĩre kwĩgerekanagia nao na andũ arĩa magayagĩrwo maũndũ marĩa magayagĩrwo, tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo andũ arĩa magayagĩrwo maũndũ marĩa meranĩirwo rĩ, andũ acio twĩgerekanagie nao. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ na ithuĩ no ho tũkũgaĩrwo.
andũ aya nĩkĩ mekire nĩgetha makĩgaĩrwo. Ona thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũikaraga, o mũndũ harĩ ona mũndũ ũrĩa arora, hena model, meta model. Andũ arĩa ũroraga igũrũ na ũkarora ũkauga atĩrĩrĩ, hena mũndũ ng'ania tondũ mũndũ ũyũ nĩ ndoraga, ngona niĩ no nyende gũgaikara ta mũndũ ũyũ. Koguo ũkegerekania na ũkenda mũno kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ moya mũndũ ũyũ ekĩte nĩgetha akinyĩre akariu akinyĩte. Mwathani arogocwo. Twana nĩ tũĩ kwĩgerekania, ithuĩ na ithuĩ nĩ twĩgerekanie. Rekei tũhoe. Ti-itherũ twĩ mũrata, Otana tarĩa angĩ, Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Mwathani, rĩrĩa twakũhoya we ndũragaga kũigua, nĩ ũtũiguaga. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũhoya kuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atĩ ũngĩtũhe ngoro ĩyo ta ya twana, nĩgetha tũkahota gũkwĩhoka mũno makĩria, tũhote gũgwathĩkagĩra, tũhote Mwathani gũgwĩtigĩra ona kwĩnyihia mbere yaku, ona mũno tũhote kwĩgerekanagia na arĩa mathiĩte mbere itũ, nĩgetha maũndũ marĩa maigĩtwo mbere itũ nĩgetha tũkamamũkĩra Mwathani nĩma magatuĩka maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa gũkorwo kwĩ thĩinĩ wa kwĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ndamanĩte hamwe na Mwathani, nĩ ngwenda wewe guoko gwaku na igũrũ ndũrũndine wĩrĩa ndinie haha, na nĩ egwĩtĩkĩra gũkũhoera naguo mũtũrĩre waku ũtuĩke wa gũcenjia, ũtuĩke mũtũrĩre mwerũ. Hihi he mũndũ ta ũcio ekwenda Mwathani atuĩke Mwathani thĩinĩ wa ngoro yake, atwaranage hamwe nake na mwĩkage wega. Mwathani, thiĩ na mbere ũkĩaragia na ngoro cia andũ aku, nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. O thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ngai arotũteithia nĩgetha tũmwĩhoke, Ngai arotũteithia nĩgetha tũmwathĩkĩre, Ngai arotũteithia nĩgetha tũmwĩnyihĩrie, na Ngai arotũteithia nĩgetha tũmũtũkie. Mwathani arotũhe hinya toguo ciugo cioka ũkĩrĩria ũkatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani ũcio atuongere hinya. Rĩu nĩtũgũcoka kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane iheo citũ cia mĩhothi itũ ya kawaida ya kwĩyenda nĩgetha tũgĩtwarithie wĩra wa Ngai na mbere, tũheane na wendo mũingĩ mũno, tũgĩcoka kwĩharĩria gũthiĩ metha-inĩ ya Mwathani tũkĩinaga rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo tũrũgame na igũrũ. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, na ũmwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, na ũmwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe na
ciothe igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ ngoma, na ũtheri wayo gatuĩka nduma, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtabuthaga, wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũkanĩte, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtabuthaga, oiga maathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, na ciothe igatoria cira wa Ngai, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ ngoma, na ũtheri wayo gatuĩka nduma, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtabuthaga. nĩ wega mwathani nĩ tũrehire nyũmba-inĩ yaku, twarĩ haha kiumia mwathani na tũgĩkwĩra watwarana na ithuĩ, na ũtũhe indo cia gũka nacio Ngai ithe witũ, nĩ tũgagũcokeria ngatho, nĩ thengiũ. Na rĩu baba mwega, tondũ nĩ ũtuonekeire mawĩra-inĩ maitũ na tuoka na indo, tuĩka wa gũcitheria na gũcirathima igĩthiĩ wĩra-inĩ waku, cio ndungata ici ikiumagara mwathani, maũndũ marĩa mekaga matuĩke ma kũgĩa na umithio, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Gathai Ngai andũ aya inyuothe na raika, nĩwe mwega nĩ agatho, ithe mũriũ ana roho. no amwĩra mũikare thĩ. Na rĩu inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na ti-itherũ mwĩnakie na andũ arĩa angĩ, na ningĩ nĩ mwenda gũkiranĩra, nĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai, mũgĩthiĩ na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, rĩu kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, ũiyũkie thakame ĩno theru ya kũmũhoreria, na ningĩ mũturĩrie Ngai mwene hinya wothe mehia manyu, mwĩnyihĩtie na mũturĩtie ndu na ũhoreri. Tũikare thĩ tũhoe ihoya rĩa kwĩnyihia mbere ya Ngai, tũkĩnyitanĩra kuuga ithuothe twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũciria andũ othe, nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrera mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, nĩ twĩgeragĩra ũru wamo na gũtũiguire ma, nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamarika nĩ tũkũmaigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩritũka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ nĩ tha mũno, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte, nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre,
atũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa we ithe witũ wa igũrũ na we weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe mahera mehia mao na manamerekera kũrĩa mamwĩhokete na marĩa magakirwo mehia mao, Ngai ũcio aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromweheria mehia manyu mothe. Ningĩ Ngai ũcio aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na ningĩ Ngai ũcio aromũkia muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩa kwĩnyihia tũtingĩeta, twĩ hamwe tũtingĩeta. Kanitha tũtingĩeta. Mũthenya yaku mwathĩirwo nĩ tha tũkĩhoya maũndũ maitũ magĩrĩre no makĩria tũkwĩhoketha nyingĩ tugo waku nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we tũrĩ o hamwe kweri tũcokere tũtingĩeta na twanĩra mũgambo mũnene tũtingĩeta gũkuĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani mũiyũirwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkwĩhokage na tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũiyũirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia itherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ ahe nĩ mũrũ waku wa mũmwĩtagwo Jesũ Kristo ũrĩa agakinya tha ciaku akwĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo Ngai ũcio akĩruta rĩruta rĩmwe we mwene nake we mwene werutire hĩndĩ akĩruta igongona rĩrĩ thingu na igongona rĩiganu na rĩagĩrĩru kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩathana ũhoro-inĩ wake mwega mũno tũririkana hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ nĩ tha agũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũkwa indo icio wombire nĩguo mũgate ona ndibei ya mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwathie tũcuke kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru o rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake na nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime ona thakame yake ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga gĩcoka akĩwoya akĩũne arutwo ake akĩmera kai rĩu mũrĩanĩre inyuĩ inyuothe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩka ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩeni inyuothe mũrĩ hamwe na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya ngoka. Ningĩ marĩkia kũrĩa cia hwaĩ-inĩ nĩoire gĩkombe arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akĩmera nyuanĩre no hamwe inyuothe tondũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩka hĩndĩ ciothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita gũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya ngoka. Gĩkombe gĩkĩa wendo nyuanĩre
Hey,
pata io ya pokuri no yo ikitu mahone deine wakono kae gotire kenunyega tada kameyo eko yukia koroine derio deori ona korwo dinameya manene muno ikidabio nada kameyo manino dio kaego tire kenukega tada kameyo neko yukia koroine derio deori dire wakwa demore nada kameyo reuda hotakwo hero meya modefio kaego tire kenokega tada kameyo eko yukia koroine derio deori mwathani rathima iheo ici ciarutwo ona cigĩthiĩ gũtũranĩra ũtungata-inĩ waku rĩtwa rĩaku rĩgocwo na ũrathime arĩa maciruta nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Tũnyitanĩre ihoya rĩa mwathani ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ mũtondagĩka kũ igũrũ ũtue mũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o twatwara matwĩhagia ũgatware magerio-inĩ no ũtũrokie ũtũrokagie ũũru-inĩ nĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani ithe witũ wa igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona ritũ rĩa kũgoca na rĩa kũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku na tha cia mũciari tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ ene na kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe moneka nĩ ũndũ wa kũnyarũo gwake. Ningĩ rĩu haha nĩ tweruta nĩ tweigĩra harĩ we mwathani ithuĩ ene ona mĩoyo itũ ona mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona itheru rĩa gũkũgoca na ituĩke igongona itheru kũrĩ we twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ twaiyũkia ngwate na ũtheru tũihũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ na ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagĩrĩirwo kũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ na ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire no Ngai ũtũhere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ na tondũ wake hamwe na roho mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũrogocwo na ũrekĩrĩrwo rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũrũgame na igũrũ tuge ciugo cia ũgoci twĩ hamwe kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai igũrũ na kuothe kũgĩa na thayũ na andũ maiguane tũkũgoca na tũkũgatha na tũgũturĩria ndu nĩ tũgũkumia nĩ tũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwana waku mũnene we mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai ithe mwene hinya wothe mwathani witũ Jesũ Kristo mwana ũrĩa waciarwo wa mũmwe we mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ we ikara guoko-inĩ kũrwo kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mũtheru we nowe mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na roho mũtheru ũrĩ igũrũ mũno nene wa Ngai ithe witũ. Amen. Ũtũteithie mwathana ũndũ wa tha ciaku ĩno tũgũthaitha na tũgũkũhoya na ningĩ Ngai ũtũrũngĩrĩrie njĩra citũ ithuĩ ndungata ciaku nĩgetha tũkorwo na ũhonokio ũtagathira nĩgetha muoyo witũ ũrĩ ngariũkũ tũgitagĩrwo nĩ gũteithio gwaku kũrĩa kwega na kũrĩa kũngĩonwo narua nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mwathani witũ mwene hinya wothe Ngai wa tene tene ĩtĩkĩra gũthaitha
twaguthaitha wonerie ngoro ciitũ na mĩrĩ itũ njĩra nĩgetha ũciathe na ũcirere nĩgetha ithiĩ na njĩra cia watho waku na iria cia mawathani maku nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ ĩikaragio wega nĩwe hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ ona hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa kũgitwo nĩ hinya waku mũnene mũno tondũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Ngai ririkana ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ witũ na ti ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na ũririkane ndungata ciaku iria ciumĩte muoyo-inĩ ũtathiraga, na ũririkane bamĩrĩ ciao, kĩririkana bamĩrĩ ĩyo ya Mũnyinyi, kĩririkana bamĩrĩ ĩyo ya nyina wa Mbũi nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ wa Mbũi, ona bamĩrĩ iria ingĩ ciothe itigĩtwo nĩ andũ ao. Ngai ũromahe hinya waku na wega waku nĩgetha ngoro ciao cikene na ikwĩhoke, ningĩ magũtue Mwathani na metĩkĩra wĩkĩte Ngai ũmahe hinya hĩndĩ ĩno mekũharĩria mathiko ma andũ ao na arĩa angĩ othe. Ningĩ maririkane arĩa othe matekũigua wega mĩĩrĩ yao, amwe megũkũ kanitha-inĩ na angĩ me mũciĩ ona angĩ me mathibitarĩ, arĩa twĩtainio nao ona arata aitũ ona andũ aitũ. Mwathani wĩtĩkĩre kũmoya moko-inĩ maku. Rĩu Mwathani ũtwana gwĩtwo gwitũ nĩgetha tũtwe tũrĩ aku nginya gũtukua gwitũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtari ũrogĩikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre menyete Mwathani na mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrokĩgĩa na inyuĩ na kĩrotũrani na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Thiĩi mũkagocithie Ngai, mũgĩtungatagĩra Ngai ũcio akĩmũhe hinya o mũthenya o mũthenya, na Ngai ũcio aromũkinyĩra-inĩ wake rĩu na hingo ciothe tene na tene. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Jesu mwene niwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ, twaga kũmĩra njĩra ĩyo tũgerio mwaki-inĩ, Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na twĩyũkie muoyo